Bishop ni ongenagia muno ni thikagira turwimbo twaku ndio muci wega na kamwe niko gatumire njuki umuthi ndirathikiririe wayukiina mami ndutira icembe karekia ibuti ndina rio nyone tigiti wa guthie na nyone cia muinainio wagutwarira munyendie ngoro yakwe riri muru riu nani umuthi ndokira ndera nyina akiunjuri ngukwita na kuga unjukirie thie cira wa muthuri wetagwo Ndirito to ni agikitie gututiga na kire giturehire umuthi ri no undu umwe tu ora rwimbo ruga ndiri undu njui undu umwe ati rutingitira ni gitio kia muthuri uyu uciarite ciana akarera ciana na gukugama muthamaki ati nyumbu tengieciririe no yume kindu ni ndirikanaga 97 baba anyu akirugama kinyua ni ndarugamite na we ukiuga kioneki kiu gitikura ugitindikanira na kinya gioneki gikinya Bishop genaga ni kuona undu umwe andu ona hothe ri no igwa karungu wa thang'o auga ari wa kiama gia kiunjuri mundu etagwo Metho ari kiama gia kiunjuri mundu gwitwo Nyuto ari kiama gia kiunjuri Jane Kagiri Kenyua othe I'm a good mentor Bishop no gwe ni andu mairo ne kuonaga andu magithii na mbere tikenyua muthe atwika senator ukamuiguira gikoro na kiria kiego muthi ri ni ria tuikarite rukeuria atiriri tungienda mbura yure iturire ka tungienda ndikaure tutikaurirwo nie ndamenyire undu umwe I will always run to walk in the rain not run away from the rain or pray that the rain stops to rain na nikio muthi ri maundu macio maraugwo haha ni ndakena Gakuya ni aria Gakuya auga atiriri thirikari twi thiini wayo ri tutiramihoya iturutire wira na ithuĩ mũthĩ ũyũ rĩ andũ a Salama ĩno nĩyo ward Bishop the whole of Laikipia County na Kenya nĩ ward namba 4 ĩrĩa ĩtarĩ bara njega ciarami kana kĩ ĩno ward noyo maĩ andũ mamonagĩra ngathĩti-inĩ ĩno ward thitima andũ macionagĩra ngathĩti-inĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ũguo wauga Gakuya nĩguo tũrathiĩ kwĩra president andũ a Kenya othe marutĩrwo wĩra o harĩa marĩ andu agoko turi umuthi uyu demu yake ya Mariga yako andu ake Mariga marime tutemu tunini twakiri andu ake Mariga andu ake Mariga mage na mai makurimaga tuthie twere president no nginya kia Mariga na Salama ward onarege bara ciarami to ne maikirie kura andu othe maikirie kura Bishop niguo ndukana kwa merenge Bishop uyu kamahoya guku aya the yaku maturaga na thina ni undu wa guku Salama ward gukurecokana na thutha twacoka Nairobi ri tuthie tuge no nginya bara cia Salama irutirwo wira no nginya andu a Salama maheo mai no nginya andu a Salama makirwo barabara njega tuthie twere president ciĩranĩro iria eranĩire Mount Kenya region ciothe ihinge na nĩ tũkũmwĩra ũhoro ũcio barabara cia mau ciakwo iria ingĩ ikwamĩte ciakwo nĩguo tũtikanerie tukauga twaumire na gũciara tondu ndure ya kunywa ikionania kimira ne kamago iri njoku Ngai amurathime na mweke wega na niguo tuthie na mbere kunyitirira wega makiria nie ngoikara thirikari-inĩ ĩno njĩtwa rĩa ngwĩtwo tondu thirikari ĩno tũrĩ nayo thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ andũ a Laikipia tũnyitane ta gĩkwa na mũkũngũ thayũ ũrũme nyambo na tumarage tũrĩ amwe ithuothe arĩa maratungata matungate na ithuora gĩtotera thirikari tũreko tũrute wĩra andũ othe maigananie ta njuĩrĩ na magathĩ njege nĩ mwenere mĩguĩ no ndĩrĩ gũciara kũgeragĩrwo hau na tũgaciara Ngai amũrathime na mwĩke wega. Asante sana.